Rĩrĩa arutwo a grade ya gatandatũ, a kĩrathi gĩa kanana na a form 4 maratara ndukũ nĩguo mambĩrĩrie igeranio cia gĩbũrũri, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu erĩire arutwo aya, arutani o hamwe na aciari atĩ thirikari nĩ ĩharĩrĩirie nĩguo gũtigĩrĩra igeranio ici nĩ ciatabanio na njĩra ya waragania. The principals, the head teachers, and the center managers. We are also sending the security personnel to man each and every center. And this time round, we want to give that assurance to the Kenyans that the integrity process will not be compromised, everything will be credible, and as we give out the exam, it will be perfectly well. Machogu augĩte maratathi mothe ma igeranio nĩ marĩkĩtie gũtwarwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, kũrĩa mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa maratathi maya ĩrakinyanĩrio nĩ abithaa a ũgitĩri, na koguo ũrĩa ũkũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũiya kana kwendia maratathi ma mathara ma igeranio ici agũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho. We have been able to send out the papers to the 493 distribution and storage centers in each and every part of the country. This is an assignment, an exercise that the entire government is involved. My colleagues in the cabinet will be involved in this. Ihinda-inĩ rĩu, nake komishona wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri Evans Achoki augĩte nĩ kũrĩ na abithaa a kũigana arĩa magakorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri wa igeranio icio, kũrĩa oho ongereire atĩ thirikari nĩ ĩgakorwo ĩkĩheana taurũ cia ũtheru kũrĩ arutwo airĩtu. We are going to ensure adequate security is deployed in all the examination centers. We have also made arrangements to the schools that are facing drought. We will deliver food to those institutions. The food has already arrived at all the primary schools that are adversely affected by the drought. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado, mũnini wa komishona wa gĩcigo gĩa Kajiado ya rũgongo Patrick Mwangi augĩte arutwo 140,000 nĩo matanyĩtwo gwĩka igeranio icio kuma ceceni 145, na koguo mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo aya nĩ yambĩrĩirio. Twĩna centers 145, na ciothe nĩ ciĩharĩrĩirio na tũgakorwo na ũgitĩri wa kũigana. O center nĩ ĩgũkorwo na thigari 2, na othe megũkorwo marĩ makĩria ma thigari 290, na ũhoro ũcio wothe nĩ ũbangĩtwo. Kũringana na ministry ya gĩthomo, igeranio cia grade ya gatandatũ na cia kĩrathi gĩa kanana ikambĩrĩria tarĩki 28 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 30, kũrĩa nacio igeranio cia form 4 ikambĩrĩria tarĩki 21 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 23 mweri wa Dithemba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.